thikiriria atangathia kameme tomageithie turi guku the other A9 tucoke tuinirwo. Are you ready for Njoroge? Are you ready for Samido? Are you ready for Ivakawaje? Are you ready for Mary Lincoln? Are you ready for Karango? No tobe tuigwe kana ni muthikagiriria kameme neguo aya nyitererai hau hata kipindi tushazoea hiyo kipindi, si ndio? Wapi nduru ya Gatonye wewe? Wapi nduru ya Kiengei? Koni Wangoita, Agaia Dennis, Saimo, Kata, Manyare, mzima kana iga tuthambie nyamũ ici neguo atumia nĩ tũrathambia nyamũ ici. Wapi nduru ya Evangelist Wangojiri? Nĩ mũthikagĩrĩria mohoro ma kameme? Nĩ tũramũtwara ũru? Nĩ tũramũtetera? Nĩ tũranĩrĩra andũ nĩgetha mamũrutĩre wĩra? Ona mothe no nginya nĩguo tũgathomera mohoro nĩ Mwaũra wa Njikũ, Wangũi wa Ndirango, Njogua wa Cira, Dan Wainaina, Mwaũra wa Wanjikũ, nginya Gathuke mũndũ akoragwo kuo, mũndũ ũgwĩtwo Stacy wa Digital. Wapi nduru ya Stacy wa Digital? Na ndĩraigua nĩ karombirwo nĩ Kuroria TV ti ũcio ũngĩ Mstume Salamu Kuroria TV ĩthe tiguo atĩ inyuĩ mũtarageikia maũndũ. Hasara nĩ ngenu, hasara ti ngenu, nĩ mũracenjirie rĩtwa, mũtireta hasara, mũreta atĩa itungati cia nyũmba ya mũhothi DJ Dibutu Materia wakaigaraguo. Shikilia nanginya gĩtungati gĩkĩ kĩa Modern Furniture kĩoe guoko igũrũ. Wapi nduru ya Moraga? Arathimo DJ. This is DJ Dibu. DJ. Twende. Wapi nduru? Shikilia agukanagize matiakĩrĩire wĩyathi gũkũ MCA nĩ aramũtwara wega atĩa mũmbunge wa Naikuru etagwo atĩa? Sorry, my apologies, sorry. Oi, reka twendie itĩ we Modern Furniture Pacific nĩguo mũmbunge nĩ aramũtwara wega seneta. Atĩ nĩ mũrebi mani kaba njohi baada ya kazi. Wapi nduru ya uhu? Ũcio nĩ aramũtwara wega na nĩ akirĩte tũkũmũthogotha nginya okĩre. Wapi nduru ya Uhuru we? Mwanake we umĩte Nyĩrĩ marerirwo mathiĩ makĩũmaga. Ũhoro ũcio nĩ mũrakarĩtie nĩguo, koguo nĩ mũrenda ũhoro wa villager, nĩ mũmwendete. Wapi nduru ya Rigi? Reke tũinĩrwo nĩ Karango. Aya ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũratwara
kugeithio ni mundu gwitwo Modern thutha haria ngumunengerera niguo to turathie kinya thaa 9 mukwenda twanjiririe na cia guku thi tuhinge na mahoya tukihingura nduka kana twanjiririe na cia guku thi ai mwana mastress ati andu haya Ngai na Ikuru tuanzie na mwili tumalizie na roho nginya kulino mea atigai uguo atete amani ate marada atia orara niagotwaro na haha thutha ni nyumo murehire house city athi uguo na haha thutha uko ni gweka guthiaga uguo nginya kuria thutha kai mwendete kameme atia mayanga haya murenda twaje na iriku ate haya reke torore cia goko the moko iguru kogo to ikiro ne moigai wa Njoroge na to hingiro ne mundu gwetwo Karangu na Mary Lincoln nigetha bishop to hikorera nduka na goko ne tumagaretio ne ndama mobile spares wapi nduru tugacoka tukaumagario ne Kabagara wapi nduru ya Kabagara haya kogo ne mwetere the one and only DJ. Are you ready? DJ, are you ready? Are you ready? Moiga twaje na cia goko the kana cia mahoya cia goko the no ne nyomo kihete wira ni nyomo to mandehwo ni nyomo to mete ne inywe kogo ni ngothikiriria boss wa nigetha tukirekia uguo nake mundu gwitwo Modern Furniture eki atia wapi nduru ya Waithaka wa Motware witogesari kamona niena siari motware witogesari kamona niena siari Venga porque ne watware takaogare ake oe na keusie na que te quiero bien, Ujabo ulitela talati
Atirio tutaka jagai wakwa Era tabari tukira nepie Era tabari tukira nepie Widi nidane sokiata mutu Konawe tawani gani yone mie Okai dure na mawadirika Era tabari tukira nepie Era tabari tukira nepie Ujao ridata kayo amore kinani ekonori Atirio tutaka jagai wawa Era tabari tukira nepie Era tabari tukira Alatani da sopa Uame akamete Uama jirulite Atiki sanyalayo Anayo taloneka Yukyo no ukinado Manuawe na toki Adoito Nere rokini You know you can do Ene kamonya DJ Diboy. Iri adire waine Ayi kiyoe Iri akade disebai Mageo wakamenya Iri akade mwakoke Akayi kiyoe Majajagira ilayu Ayakeni ya wiki Majajagira ilayu Yawabari kudeya Nene oradira mudu Ate umore ijelena Omenyage Jehova Tali maizo mesondo Waigyo kore anyeki Ane buka dineza Waigyo tukekyo Ano ure agenda Madwara kaboridi Ene kwa munyararidi Ukidwara iwatime Sianasi yako ijelena Ukidwara lumade Sianasi yako ijelena Ukiriakanirira Kaya tire anani Majajagira ilayu Kaya kuni ya muki Majajagira liani Yehova kudelia Shikilia, endelea usiendelee. Shikilia DJ. Tuendelee tusiendelee. Andũ arĩa maratũthikĩrĩria kameme-inĩ me live on Karango FM, Karango Facebook, Muthoni aka Bebe Top, kũrĩa kwa Mary Lincoln, wa Kororia TV. Ũrĩa nĩwe Kororia wa Stacy Mũgithi. Ona ũrĩa na materu. Bebe raiga Kororia Tuthie na mbere kana nĩ mũnogire? Tuthie na mbere. Ndarĩ araina karaiko. Nĩ akũmanya cia karaiko. We moda. Ta imagine mwanake mũnini ũguo wa Single Mother Man. Nĩ aratũhingũra nduka ĩno. Nĩ tũkũmũ support. Nĩ tũkũgũra indo gũkũ. Nĩ tũkũgũra indo cia mwanake ũyũ. Na githĩ tiguo? Aya DJ. Goja shikilia. Leo ndio goikarete ri. Itatorereire Ngai. Torerera Ngai witũ. Tondũ ũcio rĩu nĩ wagũtũiguĩra tha nĩguo. DJ Diboy. Empire Records. Okala otaitura.
nĩguo ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno ndigwĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno ndigwĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno kana twambere utoinirwo ni Muigai wa Njoroge twambe tuinirwo ni Muigai wa Njoroge twambe tuinirwo ni Muigai timutirenda Muigai atio modern ambe ageithanie tucoke tuingire Muigai tucoke tuingire Mary Lincoln tuingire Karangu reke tuigue tukahora Sabido ni aroka, Tony Young ni aroka, Franco Asubu ni aroka, Josega Tutura ni aroka, all the naito neguo. Haya wapi